nĩ wakĩũtanyĩtwo kũhũthĩra ihinda rĩa mĩeri 4 nĩguo barabara icio ikorwo ikĩrĩka na kũhingũra matũũra ma injinia na barabara cia Posta, Mũcani, Kahuro nginyagia thibitarĩ-inĩ wa injinia wa Lefo. Onjoria hamwe na mũingĩ mwena ũyũ kũrĩa waki ũcio wa barabara ũgũkorwo ũkĩhutia makiuga marĩ na mwĩhoko wa ũthiũ mwerũ wa matũũra mao na ciringi ng'eni nĩ ĩgũkorwo ĩkĩingĩra mĩhuko-inĩ yao. Nĩ tũramakaga mũno hĩndĩ ya mĩrĩ ĩragererio haha mbere ya ciana ciha cukuru-inĩ, rĩngĩ arwaru mekũrĩa thibitarĩ makona mĩrĩ kiuma mocarĩ, rĩu barabara nĩ yahingũrwo rasmi na contractor eho nĩ ambia barabara. Koguo barabara ĩno nĩ gũtũteithia harĩka tondũ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ciana ikona mĩrĩ ikĩgerio bara ĩno. Na to haha haika kũrĩa taũni kwĩna bara ĩngĩ harĩa thutha wa bengi. Thaa ici ti hĩndĩ ĩrĩa ũratwaraga mũndũ Nyayo wondi ndagatuthi ũgathiĩ ithaa igima. Thaa ici gũikarĩra gatuthi ona ndũngĩnina ndagĩka ithatũ. So maũndũ maendeleo marĩa tũreka na ndimo maendeleo marĩa tũrenda. Na ithuĩ tũrauga siasa baadaye wĩra ũthiĩ na mbere. Na acio metagĩrĩra bara cithondekwo ciĩkĩrwo rami magoka kũhũra mbica-rĩ, bara nĩ igwĩkĩrwo rami moke mahũre mbica. Mũmbunge wa gũkũ Kinangop Kwenya Thuku na mũrũnawe wa Gĩkũyũ Kimani wa Icũng'wa makĩarĩria mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩrĩma thutha wa ũrugũria ũcio, maugĩte matikwenderio guoya nĩguo maingĩre kĩama-inĩ gĩa kĩũteti ũrĩa ti wendi wao kĩũmbe haha makĩonekana kũmũrĩka kĩama kĩa DCP. Siasa ya ũmũthĩ bara ĩno tũgũtiga ĩgĩkĩrwo rami, ĩyo nĩyo siasa njega. Ndagera harĩa KMTC ndakora jeshi rĩandĩkĩtwo wĩra hau makiria mwana igana rĩmwe harĩa KMTC ngĩambia KMTC yo nĩgetha mũigue siasa ũrĩa cirĩ ũrimũ kũrĩ andũ maugaga Kwenya arambirie ga college haha kahana irathi cia natharĩ, irathi icio cia natharĩ rĩu hena hostel ya ngoroba mũgwanja rakwo hau, hena project ĩngĩ ndĩrarehe ndĩrenda mũigue, hena project ĩngĩ ndĩrarehe ya gwaka administration block na irathi cia ngoroba hau o hau hathara wa gũhakerwo nĩ natharĩ tũraka. Tũrenderio rũmena tũkarũgũra tũgatua matua marĩa tũkwenda gũtua na rũmena handũ ha gũtua matua twĩyendete ithuĩ. Ũtue itua uge niĩ ngũthura MP, ngũthura MCA, ngũthura governor, ngũthura nginya president na wĩra ũrĩa ekũndutĩra ũgarũre mũtũrĩre wakwa na mĩtũrĩre ya andũ aitũ, kana tiguo? Oho nĩ morĩtie mũingĩ wa gĩtarũ gĩa Kĩrĩma kũnyitana na kwaria na mwario ũmwe itanya rĩrĩ gũgakorwo na hinya na uge thirikari-inĩ ĩrĩa ĩgathurwo mwaka tũrorete. Harambe niĩ ndamwĩra harambe ugai maendeleo, that is the most important thing, kana tiguo icibu? Tondũ siasa ĩno ĩngĩ yothe rĩu ndĩratigĩte mũkiuga hurumbarũ nĩ mwamĩtiranirie. Rĩu ningĩ anga mwĩna ĩngĩ no mũrĩ ona matũ mũkũnyita no mũrĩrekia. Nĩ siasa rĩngĩ ndĩmwĩrenda kweli peupe matitũra manyitagwo gĩthurano gĩathira gũtũ gũkarekio mũreherwo kũngĩ nĩ ngĩmbie kana nĩ kũgũrũ mũkoyaga na igũrũ tondũ siasa ĩno ĩthiaga ũguo, ĩno yarĩka gũkagĩa kĩũndũ kĩngĩ, kana ti guo? No bararamia twakĩrehe andũ aitũ-rĩ ĩno nĩ ĩkehera haha nĩ amarĩrĩagĩra. No nginya tuonekage tũrĩ andũ a kwĩhokeka na andũ mangĩiga kiugo kĩao, kana tiguo? No tũngĩonia andũ arĩa angĩ kana nĩ acio Mount Kenya East kana nĩ kabira iria ingĩ tũmonie twĩyendete ũrĩa twĩyendete na tũĩ tondũ tũrĩ aingĩ twĩna kura milioni 7 gũtingĩathanwo gũtarĩ na ithuĩ. Kwa bahati mbaya mangĩgathiĩ mone thirikari tũtarĩ ho, Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo mĩaka nĩngĩ 50 tũgĩgacona na thirikari ũguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.